Pastor Kuria kana Man Kush augĩte we ndangĩonia arũmĩrĩri a kanitha yake nĩ arĩmaheaga mĩtu kĩhunjio gĩathira kiumia. Man Kush augĩte ona mĩgate na thamaki iria Jesu aheire andũ 5,000 ciokĩte na kĩĩ no ti Jesu. Akĩongerera Kuria augĩte we endaga arũmĩrĩri ake merutĩre wĩra take na nĩkĩo atakoragwo na kĩhunjio gĩa gatagatĩ ka wiki, na kũngĩkorwo na fellowship nĩ anini ake atũmaga. Akenya mwena wa comment section makorirwo magĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kuria kana Man Kush, magĩkorwo makĩandĩka ũũ. Hena Sherry Sherry akauga Kiengei shaking the ground, he must be very smart and blessed, he is a threat to many. Kiengei nĩ gĩcinga gĩthare mwaki-inĩ. Hena Betty Kũya akauga JCM to the world, keep shining guka wa Nairobi Muthee Kiengei. Hena Wainaina Shakes akauga heria kiugo pastor wandĩke mũthaki wa thinema, ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũihoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.